iria na kuga Tanzania gizani ena mbica cia kieha cia borithi igitengerania na muingi wa kuria Tanzania wanangiki munene miaki iria yakitio kou bururi-ini ucio ikionania uria guikarite ni kurumirira ithurano iria irakorirwo igikika bururi-ini wa Tanzania. No hari na kabica ka president uria urari kuo Samia Suluhu agicuka muti wake muthenya ucio wa githurano, na ni kuratuika ati riu mirurungano uhoro wa ugwati ona ni wanirirwo na gukagia na kafyu a Tanzania makerwo matikae kumaga nja nginya agugatuika ni mathaa maria mahetwo, na ugatuika ati riu nginya micii yao gutiraikirika o riri gutari kuramenyeka haswa we Samia Suluhu athiete ko na atongoria ange anene thiini wa thirikari. Kuratuika kuri thiku ya kere kirumaniririo raia akuria Tanzania makoretwo magitengerania na borithi magituika ni mararegana na kana githurano kiria kirakorirwo gigikika makiuga ati kirari githurano kia itheru. Ndaingira karatathi igaka gakereka ngatheti ya Taifa Leo ndakora ati marauga ni tondu mutongoria wa bururi ucio wa ihinda riri mundu gwetwo Samia Suluhu ni arakorirwo akihinyiriria aruna ake aria mararwagirira giturwa kiu gwata uria wi akui muno mundu gwetwo Tundu Lissu uria kwa kaida gaka nginya riu ari o thiini wa korokoro. Ni kuratuika ati ni marauga ithui gitirari githurano niwe urendaga tu o tuthie tumihitukie ni tondu gutirari mundu ungi marahuranagira nake. Ici ngatheti-ini ya Taifa Leo katathi ka mbere ona ga kere, na nitugucikora magatheti-ini maria mangi, na no turathie na mbere na kuhoera bururi wa Tanzania ni tondu kwa taguo gukihia ri onawe gwaku no wega ugaikara ukimuhoyagira ciako ria karatathi-ini ga kenda. No guthoma tuguthoma gitwe akiri alisaliti chali wake kwa kumpa ex Tunda alidokoe tutigutenderia ni rucini. Demu ajuta kurambisha bosi ya Sally baada ya kunywa kulewa chakari washana na muvinyo na ni wikendi na ni mwisho wa mweri.